Thegio muno muranya mukiraga ndego kuthoko-ini nene ya irio tauni-ini ya Nanyuki kuria tutanyite mutongoria wa bururi uria uri icera-ini ria keri ya gicigo kia Mount Kenya na akiambirie icera ria Mount Kenya thiini wa kaunti ya Laikipia. Ihinda riri turamenyithio ari kuria mwena wa Laikipia ya ithwiro na ihinda inini tu kana miaraho ya umuthi ne ukorwo agiuka kunyitanira na aikaria guku guthurima waki wa thoko ino na hihi gukorwo akiaraniria na aikaria na turia ungikorwo kiona thutha wakwa ni ati andu ni meyumiritie na njira nene, andu ni meyumiritie gukorwo makiamukira mutongoria wa bururi hihi ri tukiaria nao matwire hihi ri matanyite ki na icera riri ria president thiini wa county ya Laikipia na gicitaro-ini kia Mount Kenya kiria ikoretwo hihi gikioneka ta kinoregani matanyite ki na marona ta igukorwo igithia ta. Karibu sana thiini wa studio cia Inooro TV, utwire maritwa maku na utanyite ki. Ni njitagwo Michael Kinyua na ndi muikari wa guku Laikipia guku Nanyuki na ithuĩ twita aikari a Laikipia ni turaregerera mutongoria wa bururi ni aguka na trauga ni karibu ni haki yake gucera tondu guku no Kenya no ni turenda kuhoya ati atongoria aitu othe mareke mutongoria wa bururi arugurie miradi ya maendeleo na gukorwo gutaithia aikari a Laikipia. Tikwenda siasa, tikwenda fujo, tikwenda kugiriria mutongoria wa bururi, tukwenda oke aturehere mubango wake wa Mount Kenya wa Laikipia na iendelee. Asante sana. Asante sana. Tuko tukinyitana na muthuri ya karibu sana the kwa Inooro twire hihi wetagwo atia umete ku na matanya maku ni mariku? Okay, jitagwo Sylvester Dennis Kamau ndi guku Nanyuki thiini wa Laikipia County uria ingiuga thiini wa tongoria othe mahe mutongoria gitio na mamuhe muda nigetha ahote kuruta matigoke kumugiriria na nigetha tondu ni tumwendete. Asante sana. Tuko tukinyitana hihi na muthia tukurora haria ngunyitire no ucoke turi hihi maritwa maku no tanyite ki? Ni jitagwo Mwalimu Giteru kuma Ndaiga na ndiguku Nanyuki ni undu wa president guka kuhingura thoko. Ni ndingiuga o undu umwe ati ithuĩ turenda maendeleo, tutikwenda maundu maingi na angikorwo mundu ni okire akiuga kuri undu wa gwika ugicoka ugikwama acoke gutwika ni ugwikika na tuone ni warika ithuĩ uguo niguo tungienda oru no ngui na maundu mangi maingi tondu kindu kia mbere ni ati angikorwo president we mwenyewe na atongoria aria menao ni makuruta wira uria matwiriire muda ndukumata uria maikarite matatwiriire tondu ungikara wikare wage kugia mwana ucoke ukinya kahinda gutwike ni akugio ri ndungiuga mbu ungiuga ngamuge riu mwana ni agwika atia uge mwana ni akugio. Koguo twike atiriri twitikire uhoro wa ma ni ati guku thiini wa Laikipia kuri na wira tubataire kurutirwo na tungenda o wira ucio rutwo na mbeca iria ciekuo tondu ndiraigua makiuga ati mbeca riu ni monete nicio gutarari twitikire ati mbeca wakorwo ciekuo turutirwo wira na twarutirwo wira kuu kunge ni ithuĩ tugacira itondu ngirikia no ngikiuga atiriri ninge hari ukaundu tubatie gukirora tuone atiriri angikorwo ni urakigetha waru kwa mundu na ni urainũka na karebe ga kuria ri na uria ungi nake ni hindi arakara mikaro ri ati ni akahanda ri na murie ri ungika ati andu ambe ukiria ici cio wi uragetha kamuira iria ingi igike atia kamuira iria ingi ikihandwo na igikure turie koguo kiria kioneku tutigatige. Asante sana. Tukorwo ikinya hau ni undu wa mahinda na toguo urona ni ati muingi ni wiyumiritie na gikiro kinene gukorwo kwamukira President William Ruto thiini wa tauni ino ya Nanyuki na tauni ino ya Nanyuki agukorwo akiruguria waki wa irathi thiini wa thukuru wa muthingi wa DB akorwo akirora waki wa thoko uria koretwo ugithii na mbere kwa ihinda ria mwaka umwe riu na hihi na thutha ucio akorwo agicera nyumba waki wa nyumba cia raithi o guku tauni-ini ya Nanyuki. Ni maundu turatinda tugukorwo tugitinda tukirumirira na tugukorwo tukireha mwiroreri wa Inooro TV uria maundu marakorwo magithii na icera ria president tauni-ini ya Nanyuki na county ya Laikipia rigukorwo rihana atia. Geto githuo wa irimo ngimucokeria mwaro uyu studio.